Miti makiria ma mirogo etatu mugundaini wa Kilimambogo ni wethuka agitio hamwe na irio cia mwigano utoikaine na niki ko kirerekana gutafanio na itanya ria kuingata mathikuota ya kuma mugundaini uyu uria marauga magairo ni thirikari. Ni tukoretwo na kiha kingi muno tondu ni turona andu guku gukamagate manga kindu gigiothe kiria marakora thini wa mugundo uci tugakirigwa atiriri niki maroria indo citu ya mutu wakwa ndi handeire kuma ndi mwanake ciana ciako ire ya matunda woka wathukio na muthenya umwe ni mundu niki kiratuma tuhitirio mahitia mau amitire atemo ni miti mirongo itatu na niyo yatemo ni andu aria moka matema na ni saiti ya ni tuzeme ni milioni moja icio ciothe nicio ciatemo na riu ndirarira thirikari nigethe tuteithi Niki ko kimenderirio na njira nene ni mathikuota aya makiuga riu matigetwo magitara hathara indo cia guthukangio na oho maraikara na hau ya gutharikirwo amwe aria marathi guthukangia indo ici marathi kuginyagia mathaa motu kuriria maritoro kuma ende ria ndogire wonde na miaka ta 45 ona ringi ni uraigwa thaa thita cia utuko kuu kwina andu maroka kuu ukaigwa magikinyanga kuu au magaroka na andu acio makite muno twina kimako kia ngoro tondu ringi turakoma maitho meja tondu niturokirwo tuko makoka kwambiriria gutuhura riu kimako gitu nikiu kya riu tugukika ati mathikuota maugite maikarite guku kwa ihinda irana gutiri kundu kungi mangita muci na riu matigetwo makihoya thirikari matumire maabitha kuma ministry ya migunda niguo mamateithiriria gutuithania ngucanio cia mugunda uyu uria urerekana gukorwo na mathikuota makiria ma ngiri ithatu ngiri 49 TV jetagwo kids muthoni